Yes, thank you muno mwirori wa Paxson TV, mwirori wa Castro Media, mwirori wa Nyarari ya Murang'a, mwirori wa kondu ko gikaine ta kuria kwa esi wa wiri kwa Wambui na Gikaro na kwa mundu gikaine ta Mubi. Muthenya wa muthe te kondu gikaine ta witeithie guku ni Juja na twina rugano ro mwanya muthenya wa muthe na ungirora haha uguo ni rona awa mamwe haha uguo twende ko tukianari nake ni mumuwe oikaine ta Ciko Mwini ni akorwo kina nyimbo cia kugoca Mwathani na twende ko tukianari nake muthenya wa muthe tumenye niki hi arakorwo akigerera na mbere ya macio mothe ri nake nginya twina esi wa wiri haha uguo ni gukorwo nake agitwariria no mbere nene Castro Media abo tugeithie. Oh yes ici ni cia ingi hamuno karibuni sana eroreri aitu okoria muratwerorera muri tucokie ngatho muno ni kunyitanira na ithui ni te ugo wake igwa jitagwo Timo Castro wa Castro Media na umuthi twi guku mwena wa Juja guku ni weteithie gicagi giki ategetwo atia Muthara gicagi kia Muthara guku MCA no tukwira atororere wega tondu ni kuraura muno nginya twaremererwo ni guka ni tuoka kwi Ciko Mwini. Yes, tuoka tukomongetia tondu maundu ti mega we twakiuga tuke nigetha tukimenye Ciko ahana atia no nyende nginya esi ambe atwaririe update tukiri live kuria kwa esi wa Facebook atogeithie agicoke agitwire atutware na mtaratara uria maundu makihana na uria tugutwarithia muthenya wa umuthi. Yes, niguo ni kumunyitira were munyitira ho by the way were munyitira mwata kujokera ucide murogote weri tamya menyete kunyita ici menyete gathimu gako gegaika mwirori wa Paxson, Castro, Gikaro, Mubi, nyuothe Nyarari kamunyita ugeni muno ndamugeithia ni njitagwo esi wa wiri kana tata wanyu na no ngicokaga ngatho ni mawirito mara mothe mukiheaga na ngagikena muno ni gukorwo ati twakinya kwa madam getagwo Ciko na Ciko ndikiuga ati waine muno Ciko kuisia kwaria kuria twaria nake miario mingi twaria muthenya wa umuthi no ndanakorwo ngimenya ni kuri mundu etagwo Ciko Mwini ndanamuona uguo event-ini ndanona akina ndanaigua wini wake na ni mundu ukorwo ainite nyimbo njega muno. So muthenya wa umuthi nyuma kuria Kameme TV ndarikia show ahurira twakiaraniria aja maundu maria akoretwo akigerera na to wega ni ndimaheane arimie. Yes, ndamwira wa mbere imwe Castro ni wega riri tau ni njuga ndi mukurino ri ringi ni njitagwo nginya nendo angi na ngatengera muno no ringi ngitwo ni mukurino witu ri ni ndengagira muno to na muthigari ri ukigwa muthigari wanyu ogurarire bara-ini ri tiko mutiga mumutigaga aito ni aguraga na mukamutiga naku mumeranagia nake tondu ucio ni gutungata so ria urire thimu ndaigua ungikorwo ucio ni mundu na ni muini njui na agurarire bara-ini ri no wega njuke ya tuthikiri rugano rwake o tukimumagiria tondu kuri andu angi na ringi na ti mbeca mabataraga ndogi mabatara mawe ndogi mabatara kuona andu maraniria nake kundu gutuoka ni muona ni very lonely guku mundu no ege ndu wothe angika na mukaga mundu ucio mugage aregete kwaria niki aregete kumira niki so most of the time ni ndakwa si mundu angituika ria njita so ria ahurire thimu na ndame to muri aratakwa ri na ni mawira mane muini ni mane magari ndio reke tuke atumia tuguteithania na inyui tuthikiri rugano rwake we umuwi we otamwitike wika tuthikiri rugano rwa Ciko. Yes, yes, no rathimo muno baire ndi kuigua kiriro giake. Amen. Yes, agoka hurira thimu na watu update niguo tuko tugiuka kuno korona ngoro ya tuga ni ngoro ya. Yes, karibu sana mundu kigene ta Ciko tugeithi haria uguo twire wita gwathekana ugitagwo Ciko gutara kiuga. Yes, no twire guko ni ko ringi muri yothe. Yes, wega Hamari twajitagwo Ciko Mwini na njikara itura ria Muthara witeithie Juja. Ciko Mwini ni ritwa ndagire 2020 tondu niguo ndarekondire nyimbo icio ciakwa cia mbere na gutuika ndikirekondete ingi kuma hindi iyo. Ciko Mwini muturire wake wa hau mbere ndwari muru wari mwega no thutha wa kurekondi nyimbo iria ndarekondire mwaka ucio wa 2020 ndakorwo ni maundu maritu muno muturire-ini. Muturire wakwa ni gucenjia wacenjirie handu hawagire ni gucenjia wacenjirie ngacoka ngagia na andu aguthirikagia na kwaragia maundu moru kwana atari kunyururia ni tondu ari turi Ciko Mwini angi makauga anirithiete muno no ndire na kindu onaki ningereire ruo ngoro-ini yakwa
na aini acio makoragwo kuo amwe ao no mangĩrĩirie ruo nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ ngaiga nĩ ngumĩra handũ hena ũndũ no ũgakora nĩ mathinĩkania nĩ manjĩra ũndũ watũma ngoro yakwa ĩturwo ndathiĩ handũ ngakora nĩ ndatengwo nĩ tondũ rĩngĩ ndiĩkĩrĩte smart ndirĩ na ibeti ta iria o rĩngĩ menacio ndirĩ na mbeca rĩngĩ cia gũkĩruta harĩa mbere hararutwo ũgakora nĩ ndarĩrio ciugo ta he ciugo ndarĩrio kũrĩa Ruiru Stadium na nĩ ciaturire mũno ngoro yakwa mwanake ũrĩa wĩtagwo Cũkũra Nairobi nĩ acemanirie naniĩ ngoro yakwa inamĩte mũno na akĩnjĩra ũka ngĩmwĩra ndingĩtĩkĩra gũcoka hau tondũ nĩ ndaingatwo na nderwo icio niĩ ndirĩ wa gũikarĩra itĩ icio hena arĩa mabatiĩ gũikarĩra itĩ icio ngĩigua ũru mũno akĩgeria kũnjĩra njikare thĩ ngĩmwĩra ndingĩhota gũikara tondũ nĩ ndaingatwo ngagerera ruo rũingĩ nginya mũciĩ wakwa mĩbango ĩrĩa yothe ndarĩ nayo gũtirĩ ona ũmwe wacokire gũthiĩ na mbere kuma hĩndĩ ĩyo ndiahotire gũcoka studio rĩngĩ ndainirio nyĩmbo icio tu maũndũ matũraga manjũragia tarĩkĩ ndainaga no nĩ mbeca itarĩ ndiũĩ kũrĩa ciathire hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ mothe maharaganire tũkĩruzi mawĩra ithuerĩ twĩna mũthuri maũndũ maingĩ magĩtumana thutha maingĩ mũno makĩria nginya ciana ciakwa ikagĩa stress tondũ citiamenyerete mũtũrĩre ũrĩa ciraikara kuma 2021 January nĩho rĩu mũtũrĩre wakwa wothe ũkoretwo wĩ mũtũrĩre mũru mũno na mũcomi makĩria ha mwakora njikaraga ndĩ o wiki tondũ ndirĩ arata nginya gũkũ aratarame gũkũ no kũnyũrũria na gũthekerera na kũragia nĩ mũini wa nakona ndarĩ onake ngakinya handũ ngoro nĩ hinya na ngona ta ndekire ũru kũina ndarigwo kana ndahĩtirie na no Ngai wahete nyĩmbo icio ona thutha ũcio hete nyingĩ mũno na ndĩraciandĩka rĩmwe ngacitarũra ngarigwo arahe nyĩmbo ciake angĩkorwo gũtirĩ na ũhoti wa gũthiĩ nginya kũrekondi nyĩmbo ici ngaigua ngoro yakwa ĩkĩinama na rĩmwe ngaigua mũtũrĩre ngaigua ũkĩnginyia mũico ngaigua ta ingĩruta muoyo tondũ rĩrĩa ndarora ciana ciakwa na nĩ ndĩretwo na kũu nja cikũmũini na nĩ cigũtarĩ warĩa nginya ona kĩa wini ũcio eragwo YouTube ndathire video nĩ atĩ ekire ingĩingĩra kwĩnjĩraga atĩ nĩ ndandeletirio permanently ngathondeka ta ga TikTok atĩ ngerie kaũndũ ingĩka o rĩrĩ ndathondeka wega ngĩnina ta ndeka ithatũ ningĩ ngakora atĩ ndĩ banned permanently rĩu nĩ ndimenyaga ũndũ ũcio ũthiaga atĩ na gũtũra hakagĩrwo Facebook ndimenyaga thĩna ũkoragwo o ndageria kaũndũ gũtirĩ kaũndũ gũkaga wega rĩu nĩ njikaragwo ũguo tu hii nĩ kĩĩ we ũkĩrora rĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩakorirwo gĩgĩthiĩ rĩngĩ na mbere kana rĩngĩ nĩ mũndũ mwahĩtanirie nake rĩ kana we ũkĩona nĩkĩ ndĩ na nyĩmbo icio ndarekondi ndathire ndĩrekondi na ngĩrekondi nyĩmbo icio no ndakoranire na aini arĩa mangũrire kuo na magakĩrwo nĩ mũini mwerũ na aretwo no angĩao tondũ mũndũ nĩ mũũgĩ na nĩ hetwo ũgĩ nĩ Ngai harĩa ndonire ũndũ ũcio ti tora makenia angĩ wakora mbere o rĩngĩ nĩ twaranagĩria ta Facebook-inĩ ũguo nĩ ndamũkomentera kana kũmũraikĩra no thutha ũcio wakora mũndũ ũcio nĩ block ngĩona andũ acio kana aini acio magĩkoragwo mbere ya mũndũ aingĩ ao matienjoire wega aingĩ ao nĩ ta kũrakara marakarie tondũ nĩ ingĩthiĩ handũ gũtirĩ mũndũ ũngeithagia maikaraga ũguo na kana ũkĩigua mũndũ nĩ eria kĩũndũ no he ũmwe no ndikũmũgweta rĩtwa nĩ nyonaga ta ingĩrire ũndũ ũcio tondũ arĩ ho ngĩrekondi nyĩmbo icio na reaction yake nĩ yanjĩririe ũndũ ũngĩ ngĩona ngoro-inĩ yake he ũndũ ũrathiĩ na mbere no ngakiuga Ngai no mwega no nyende werethere mwĩroreri wega wakĩra kuma 2019 ku 2021 warekondi rwĩmbo nyĩmbo ciaku nĩguo maũndũ mathũkire no nyende nĩgetha mwĩroreri understand kĩrĩa gĩathiĩ na mbere no nyende ũtwerethere kuma ũrĩa warekondire nyĩmbo na maũndũ macio mothe marĩa wakiuga tondũ wakiuga briefly nĩgetha mũndũ understand na amenye nĩkĩ gĩatũma tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na amenye mathĩna marĩa ũrahĩtũkĩra tu ũmagwete o kahora kahora nĩgetha mwĩroreri atuĩke wa understand. Okay. Ndarekondire nyĩmbo 2020 mweri wa ĩtatũ
rwimbo rũrĩa rwatũmire mũthuri wakwa niĩ ona tinida ndiarĩ ona kũu gũthiĩ studio niĩ ndiakoragwo na ũndũ ũcio mũno no rĩrĩa ndandĩkire rwĩmbo rwa tũthaithe Mũrungu rwarĩ rwa coronavirus nĩguo mũthuri wakwa anjĩrire nashukuru unakuanga na mchezo sana tondũ we wandĩkaga nyĩmbo na nduoyaga ikinya na rĩu rwĩmbo rũu nĩ rũronania we nĩ ũrabatara gũthiĩ studio hau nĩguo aningĩrĩirie mũno na ngĩgĩthiĩ nyĩmbo icio ndacirekondire hamwe nyĩmbo 4 na ngĩcioya video na ngĩgĩcioya video na hĩndĩ ĩyo twarĩ kũrĩa Kĩganjo tũtiokĩte haha tũtiarĩkĩtie ndarekondi nyĩmbo icio mweri wa 3 2020 tũgĩthama rĩu gũkũ Mũthara mweri wa 6 o 2020 mĩeri ĩyo nĩ twaikaririo wega no rĩu January ya 2021 harĩa rĩu ndokire andũ manjiri kũmenya Ciku Mũini kana kũigua nyĩmbo ciake wega nĩho rĩu January ya 2021 Monday yarĩ ya mbere ya mweri ũcio wa January nĩguo maũndũ maitũ mothe mahanĩta maharaga na twakoretwo twarĩkĩrĩria gũkũ mũciĩ onago tũtiarĩkĩrĩirie biũ koguo tũtiarĩ na mbeca saving ĩrĩa twarĩ nayo nĩyo twakorirwo tũhũthĩrĩte na mbeca iria ciarĩ cia mũico hĩndĩ ĩyo twana twakwa tũu tũnene twathomagĩra kũu Kĩganjo tũtiamacenjetie gũkũ gũtiarĩ thukuru njega ngĩũria mũthuri akorwo wĩna kĩndũ wĩtigĩirie gũra nduthi na tondũ ũrathiĩ Thĩka taũni nĩgetha ũtige kũrĩhaga fare nene kuma Mũthara nginya Thĩka ndamwĩra agũre nduthi nĩguo agũrire gwĩ Saturday nĩgetha athiage na ciana kĩroko na agoka nacio hwaĩ-inĩ agũra nduthi ĩyo gwĩ Saturday tũgĩthiĩ kanitha Sunday Monday nĩguo rĩu maũndũ manjĩrĩirie gũcenjia tondũ nĩguo athire wĩra-inĩ ona nduthi ĩyo akinya kuo nĩguo agĩthire mũndũ ũcio agĩkiuga atĩ nduthi ĩyo yagũrwo na mbeca cia kũiywo atĩ araire hau wĩra-inĩ nĩgetha agũre nduthi ũgĩgĩthiĩ gũkĩgĩa na kesi ĩrĩa yakĩgĩire ho onakorwo Ngai no agĩkire wega ndakĩohirwo after hau rĩu nĩ tondũ rĩu gũtiarĩ na mbeca mũtũrĩre ũkĩanjia gũcenjia kidogo agĩgĩbutwo wĩra niĩ na niĩ ndiarĩ na wĩra ndakoretwo rĩu ndĩ mũritũ wa kana kau kangĩ ngĩikara gũkũ mũciĩ tũkĩona rĩu ona nĩ gũkũritũha cukuru tũtikũhota kũrĩha tondũ yarĩ private tũgĩcenjia ciana tũgĩcirehe gũkũ Mũthara rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici nduthi ĩyo nĩyendete gũtũraga ona nĩyendete gũtũraga maingĩ nĩ Ngai ũtũgitagĩra tondũ ĩthiĩ ĩgathũkĩra nginya Rami-inĩ highway ũgakora nĩyatũharagania no tũgokĩra nduthi ĩyo kuma igũrũ ĩtũraga tu o mathĩna ũgĩcoka gũkĩgĩa rĩu gũtirĩ mĩrango ya wĩra kũrĩa guothe tũrageria gũtirĩ handũ haraingĩra rĩu mũtũrĩre ũgakorwo ritũhĩte tondũ tiguo twamenyerete rĩu ndagĩũka ndaingĩra wĩra-inĩ rĩ ngakiuga ngaiga kana kwĩragwo kĩheo nĩ gĩtũmaga Ngai nĩ arathimaga mũndũ kũgerera kĩheo kĩrĩa amũhete ngakĩũria Ngai atĩrĩrĩ angĩkorwo maũndũ macio mangĩ nĩ magĩthirire ndathimĩre kĩheo-inĩ gĩkĩ aheire na ndirĩ ndakĩhũthĩra ũru ona ndigakĩhũthĩra ũru rĩu kĩheo kĩu nakĩo gĩkanguithia mĩrigo tondũ ndĩnakuua andũ-inĩ eci no amwĩra ona ta hĩndĩ ndarĩ kũrĩa Rũirũ ndigwĩciria nĩanũtire ndĩ handũ tondũ niĩ akitaga ndĩrĩ o mwega tondũ ndigũkĩenda kũmenyithia andũ othe nĩ ndĩrarĩra ndakinya haha hakwa nĩguo njokaga ngecokanĩrĩria nganjia kũria Ngai ciũria nyingĩ mũno tondũ ũkora mũndũ ũngĩareciria wĩna mbeca na ndũrĩ mũndũ athiĩ YouTube akona nyĩmbo ciakwa atĩ ũrĩa cihana akeĩra atĩ niĩ ndĩna mbeca nyingĩ mũno na niĩ ona ndiũĩ YouTube mũndũ aheagwo mbeca atĩa gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Yo vaya muthi marĩ na gĩkũyũ